Ngwite we wa mbere uikarite miaka 15 ikuwa umete kuma riu private sector akenda kurugama twina njega twera andu atari ithu tutikumuhenia one gutire mwana turekanire gutire mwana uthuranaga mundu ina miaka 18 ni ria ndanathie kurwa tondu rimwe twana tumo guku tugathiuruka ni tumetaga coaches MD ni tutumagwo kerwo no thiuruke uguo nginya moraga na kuria kungi ndie ndona tiga mundu ndie ndona mundu ukoragwo na mwana mugongo no mwana we mugongo ndathuranaga ni mundu mugima koguo murathurania miaka 5 ikuwa na Wanjiru ati thina wa Gikuyu ni maundu maya matararora performance mundu uyu ri performance yake ri kuria na koru ri ihana atia mundu na track record mundu arariku no uyu tiga tu kuga ati ni arugama na kiama kiria kirendwo ri kana gitarendwo ri track record yake hana atia suitability aibu agathomo ke wabe uthame miako-ini ndi gwita ta engineer na thirikari tucire icio ege ni competence irege ni riri chapter 6 leadership and integrity atiriri muthuriti kuwa na mheshimiwa Sabina nire Gikuyu mariuga atiriri to ni turaria hakana ta Kenya suitability tondu engineer ikwe ni wenda kurugama ri so are you suitable ni tukuwi wakorwo ni kigando rarugamagira ri ni kirathondekaga mbeca we wiu tikatuga ati ndwa muteti ng'ani ari uhana atia urenda guthie bunge kunyabara budget icio turona turagwo ni kindu 3.6 kana 4 trillion we ri tumaundu turia wanatukana na tuo ri urwanya bara ciringi 100,000 wanyita ciuria njuru urenda gite gia Senate division of revenue ni uwe niki tiga tukiama ekatuthi kuri president wa ward etagwo MCA ni ofatie kunyabara mbeca tariu kwanyumuranga murai na bilioni cigana kindu ndikana hakwe mirongo shuka 7 times now 7 times 3 tutikinyita 21 na ugikirwa with the revenue income ira giukaga ri magikuwa tugeshikio na kendari around 27 kwanyu Nyandarua muheto ta mbeca cigana niguge MC uyu urathurwa kanyabara gavana wa ikuwa no tugena conversation teo kiuria kiuroria ri ni kiuria fundamental na gutire hindi tungituika ni tukugarurira maundu maria tukoretwo tukiona kana hihi mundu o wothe ekuria kirima agituthikiriria gutire hindi ari hota kuhingia kiria areririria kana ũtongoria uria aroraga na maitho make akoiga niguo angienda agikonda kuyuria ciuria icio woria nikio ndacita fundamental na nigwenda gukwira nderitu ndagika ino turaria nawe ri andu acio ni mareyuria ciuria icio reke tutige kwamba kwacio matireyuria tondu ungithikiriria ciuria iria maroria kana ungithikiriria uria maranyita muteti ti uria maramunyitaga tene ona ungirora ndagika ino handu haria thirikari ikorete ndikorete hau ni undu wa gukorwo ni undu wa kindu kingi ikorete ni undu wa gukorwo muingi ni uroria ciuria makiria yo uria uroragia tene muingi ni ureyuria maundu maingi na they are very well informed riu ni maratwika informed gukira riria Sabina aruta wira KBC hende Sabina akora KBC gutire kindu gigituoi tuoi na hii ndio taarifa ya sijui kusomewa koko Hamisi Temo ala mathomaga nao naki ikaje na rais Daniel Toroitich teacher of Moi ikarikia na rais Daniel Toroitich teacher of Moi mweno yungi to turatuigwa uhoro wa kanitha wa AIC kuria Kabarak na whatever not ona tutio ni kuri kanitha ungi so but I want to bring that point home by saying tigane hihi gukorwo matikoretwo magitumira that particular access to information yao kuria ciuria ici na guthurima na njira njega to no nginya ukorwo ni urathurima mundu for example Sabina atanaingira ri twaririe nawe horo wa process riu kiria giothe wari horo wa performance track record suitability competence chapter 6 and all that urari horo wa process etagwo the process of identification hindi ri urenda igweta interview riria turenda kwandika mundu kana riria kwandika mundu ri nyamba ko advertise dikacoka ngekira requirement hau thi ngoiga ndina wira ndenda kuheana ndenda kuhe surveyor but these are the requirement to meet minimum requirement wacoka haria kiando gathio koiga atiriri added advantages ugikorwo ri wina ici iri ugikorwo wina ici iri no wa qualify muno makiria nigetha ucoke uke interview the problem in our country is the culture of politics the culture of politics does not present Wanjiku na knowledge na information ya kumenya we hindire aikagia kura
muthenya uria thia wikia kura hindi niguo akoragwo agitua matua maria mabata muno thiini wa maundu maria mothe ma siasa na ndagikia kura acoke mweri ugithira uguo turero ni Sabina anjiririe inegene na niwe urambite gwikia kura because of the process of identification ira tukiaria na thuri ndiramera atiriri uhoro wa guthia na mukwanju ugacoka wakinya kuria raini-ini ukoragia turathura uri we have to stop tutingithie na mbere na kuragia turathura twakinya raini-ini ukoretwo wiku hindi yothe debate irathia na mbere uhoro wa gukoragwo ati ni ukunyita atumia itu ukamanengera macuka na ngofia ukamahingira kihoro kinene makuine na makugire ngemi and you have told them nothing urenda mainukie ndera na macuka ati riu we mutongoria mwega muno na atumia acio ena matiraba ukwira hold on right there abotige munene aboige macuka kado reke tugie na conversation turamera atiriri how do you tell of someone's track record if you never asked them ugikorwo ndwa mathuthuririe na kwamba kumoria ciuria ri gutire interview mwekire ri ira tukeria na ndiramoragia atiriri micemani ino mwikaga ya matura ri tondu niwe gikoragwo inene tucitaga welfare cia matura ri muri mweta mundu mwina itanya ria kumuikaria thi mumurie kiria arenda gwika mumurie egwika atia mumutware through that particular process muri mwamwita mumwitaga goka mukarugama mukamwira mweshimwa guko gwitu twina thina wa hama twina thina wake na kiria kingi agoka na hama akaigirira hau ona ndunamuria kana we aruta wira kwa kambuni ya hama mundu ucio nendagia thwiti hama arutako aruta mbeca cia akira mwamwitia no mwamwitia aingira gitini muramwitia kindu kigia kena mwambire na kumwitia hama we have made political process extremely expensive na niho gwirire atiriri it attracts only the people who are not serious mundu utaroka atari serious umuthi uyu ungithie kuria urege kuruta kanyamu ri gutwika mundu ucio ni mwega no ndoimaga kindu how can you start talking about mundu ucio ndoimaga kindu and I'm not saying that you should not give you can compensate you can do whatever atuju ni good inyo mundu ucio ni mundu mumu muno my friend you can never have the right to ask for performance from somebody you ask money from ndungigia na riu turamera uguo tumahe mweke wa mieri 11 ya guthie novena by the way ndi mugatore kina Sabina yo tuthoma nake kanitha by the way no haria atarakwira ni hindi iria koguo twi mweri wa hindi twiwenyerekia na riu ri mundu enyerekagia ki hindi aturenyerekia ithuĩ ta gatoreki ri andu ma understandaga ni nyama to nginya wenyerekie nyama ungeigua vio ngia kuria nyama ni ugukua ndukenyerekie nyama wenyerekie kiria uramenya ungitiga no wagiririe muno makiria tukoragwo tukienda gwicokeria na gwithuthira na gwicokia na haria thutha nigetha twiyurio wi mundu muthemba uriku no ngwiraga kabo gakinya iguru ukore gutiri uhoro wa iguru ati no ni rira wakinya na ni wekire wega wi gukuthi muoyo wethagirwo guku mwethe ndwethagirwo iguru so kabo gakinya kuri ukorage by the way gutiari maundu ma muthemba ucio ukiroga akora ku ukore ngoma na mutingo ena hea wiciragia aria wa gucorwo mabuku-ini but let us talk about what people has been doing wrong ando makoretwo magika oruke na let me tell you ndigwiciragia tukwangiri na kaundu rona kamwe na Sabina tondu rimwe ni tukoragwo tu programetwo wewe 2 term ni the 1 term so wakinya haria ndigwiciragia ni tugukorwo tukwangiri kaundu mu programagwo no programagwo ni raia let me tell you something raia niyo yaba go program uguo but I need to round my point by saying uhoro wigi leadership na integrity na maundu maria mangiri agikorwo twambiririe haha now I'm giving solutions nigetha Sabina magatiga kuga andu ame united opposition matikoragwo na kindu gitagwo solution agikorwo inyui andu akirima murathikiriria na muranyita ruthiumi rundiraria naruo mwina bata na kumerithia aikorwo hari kindu gitamukenetie wambe mumenye inyui ninyu mucaguranaga na neugire gutire mwana ucaguranaga no we mugongo ndaikagia kura na nderaga nyine gwikiria kura u na ira ndiramerire ciana iria ciothe itarikia kura kimera giki ciehokete aria megwikia kura ati ni magaikia kura na hakiri ni makahota gwiciria niki giki maraikia kura nigetha muthingi uria ukwambwo ni atongoria aria megwicagurira muthingi ucio ukoka kuuna ciana icio ugoka guciguna ria igakinya but how can that happen hindi ria mucagura mundu uria muthekagia muno hindi ria turathie micemani ningi tugakoraga nginya andu aria macagurwo ati ni tondu ni muthaka kana hana kana atari ni mweru ni muiru ni akate ni arakomia njui wakire na nyanya wakire na miji atanga ni guka miji ni guka nyamwire we are joking we cannot continue joking and then at the same time to respect mundu gwitwo resort mweno yoge ona gwitu kule turamira tweke mchezo kando ugikorwo nduri tayari derito by the way kuiga itheru kando kuiga itheru haria mwena-ini athuri mwambe muoe ithenya rianyu nyambe de mwire umuthi nigetha hote kurand point ino muoe ithenya rianyu inywe mwita athuri ndiramwira ni kurigarururwo tondu nduri ndi ungitwo derito ni athuri ona Sabina angitwo ni athuri akuria Murang'a athuri metagwo ajoka nduri hindi ungitwo ni athuri acio ni uranyita maguikarie thi
makurie ciuria macoke makwire wira ucio wothe watwira ni tukwenda urute na wongerere ni ukahota atia guthii kumakararia baadaye atumia nao tondu ndahota kwaria cia thuri gwika ona ori maige tondu riri no menya ona integrity ni riri ni nderwo njikirie na ngarugama ndauga to nderwo njikirie no kanya mugaka ngero ndi tondu na integrity aya niki tondu riri ndio ni ndiganagirwo atumia na enywe itatĩ-inĩ icio mũrakorwo nĩ andũ arĩa maroka ateti na maũndũ marĩa mangĩ mũkamba mũkaiga macuka na mũcere na mboco kando mũkera mũndũ ũcio reke twambe tũcire cira wa itũra rĩrĩ ritũ na wa ciana citũ na kũrĩa tũrorete we wĩkanyo nĩ mũthemba ũũ mamunye injoya tũkwamba gũikĩria na kiugo kĩu ona ciugo iragwetagwo gũkũ tũgege ndũĩ niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nao nĩ gũtirĩ ũndũ itangĩmwĩra ndire munini ndwende mukurogokera ni njithikirite uguo na mugakena muno kagege ri gathuragwo ni magege mangi no waiga tugaga atiriri ati hena mundu augire ni gutuikiria he mundu augire ati ni twarakaririo muno ni ndagitari ura twathuri ndagitari ucio rari mwitei muno tuguthura munyongoro utari mugongo niguo mundu ucio aconoke na amenye ni turamumenete uguo niguo mwaragia muna mieri 17 wega nigu kiudirete mugacoka kwanegena o ringi ati ni mwathurana andu acio marehitha makauga ati ni ori kwa njira nguhi kainde murie kiurie tondu ni njui Ivan akunjitikiria mundu ucio muramucenjania nake ucio ukoretwo mbungere uyu murenda acenjanie nake ri ni wakirore ni kwandika athomete nginyaki na mbunge ndikiaragia Gikuyu ona Githweri no aririo kienda no ucio murakena governor ni muramwenda governor ucio murenda kuingata ri niguo mucio ucio ngi ucio muramurehera ri ni muchakwe okay murakire na nguniko muramucenjania na kimuchakwe giake kana kimuchakwe kinene makiria no nginya turanie ciuria icio ni aya tura ati mugacoka riu muhuragire wa ihura na njenga uria murakaritio ni andu aria mwathurire utire mwana ugutire uguo twenda kuga muthiaga mugakorwo andu amumetaga maruga mugameta birthday na matia muteithirie kugia ciana baby shower nginya arume agima ta uyu tabathie baby shower andu muhanaga ate arume agima tanie ugathie baby shower agaki nidio ni ati ciitagwo andu acio mukameta maharambe matathiraga kuguo ni mumoe mugacoka kunegena ati tutimoi mugacoka mukare indo ciake ndaigua ati no gukunyirwo mukunyagirwo hone igua gukunyirwo mundu cethie mbungere ucoke weterere gakutira wira ici ni ciuria tukurania to twina miaka mwaka na mieri kindu mugwanjo ngwiciria ngadie ngwiciria ni mwaka na kindu ngwiciria ni mwaka na mieri kindu tandatu ya kurania ciuria ici niguo tutige inegene ria tukoragwo twina twarikia guruna tukombugikiria twina muheshimu akoretwo mbunge by 2027 na kwa miaka 15 na ke engineer nake akoretwo nja ni kindi arenda kunake kurugama na wewe mwene to matha ithano ndugatijoki tukwaritie wega thio raiti icio cia kuithano cia haria ni atia mureka andu acio murenda guthura muna mukenda kuingata ri ni andu mahana atia twikirie tugacokeria kahinda atari haraya